President wa kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ Nick Mwendwa ena mwĩhoko wa mumĩrĩra mwega gwĩ timu ya nyarari cia bũrũri Harambee Starlets. Nyarari ici igũkorwo igĩtungata mbĩtĩka-inĩ cia Africa Women Cup of Nations iria itanyĩtwo kwambĩrĩria mweri 17 mweri tũkĩte nginyagia Dithemba 1 bũrũri-inĩ wa Ghana. It is important also to note that women football is a single highest growth area of football in the world. A women team in the last 2.5 years has played in most tournaments and friendlies in Africa. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rita rĩa kerĩ Starlets gũtungata mbĩtĩka-inĩ ici, ũũ nĩ thutha wa gũthaka rita rĩa mbere ikĩrĩka-inĩ hĩtũku rĩa mwaka wa 2016. No akĩaria na andĩki a mohoro mũthĩ wa ũmũthĩ Nick Mwendwa nĩ ahoire mbunge ya bũrũri kweheria iremithia iria iragiria mbeca iria cigĩtwo keheri nĩ thirikari cia Sports Fund irekererio. The danger is this. If the sports fund is not operational by next week, we might not be able to fund this team 2 weeks later for the Cup of Nations. Because clearly, we cannot get the funds we need from the ministry. Starlets makambĩrĩria meharĩria ma ũmũthĩ wa Jumatatũ kũrĩa mekũharĩria gwa kahinda ka wiki 2 macoke mathake ngucanio 2 cia kĩũrata mbere ya kumagara mweri 15 thikũ 2 mbere ya ngucanio ici kwambĩrĩria. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, njĩtangaga wa Nyokabi.